Yes, geithĩka mũno mũrori witũ o kũrĩa guothe ũratwĩrorera ũrĩ, na nĩ ngatho cia mwanya mũno nĩ ũgũka gũtwĩrorera o kama kawaida na ũrĩa tũgĩũka haha nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria maũndũ matiganĩte ma bũrũri ũyũ witũ wa Kenya megiĩ economy na ũrĩa kũrathiĩ na mbere gĩciaca. Na rĩu nĩ mũthenya ũngĩ tũgomanĩte haha ũguo kuma rĩrĩa yothe twĩrĩgaine, nĩ maũndũ maingĩ mũno makoretwo magĩthiĩ na mbere, na nĩmo nĩgetha tuoka nĩgetha tũthathaũre, twarĩrĩrie, tũthomithie Wanjikũ kũringana na ũrĩa maũndũ magĩthiĩte, nĩgetha harĩa agĩkoretwo agĩkwamĩte na harĩa atakoretwo akĩmenya nĩ atĩa gwathiĩ na mbere akorwo agĩtaũkwo wega nĩ maũndũ macio mothe. Na nĩ ngwĩraga nĩ thengiũ mũno nĩwe ũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ show-inĩ ciothe, we ũkomentaga, we waraga, we ũsapotaga na njĩra o ciothe, nĩ ũtũkenagia mũno. Na nyambe ndambũre mafans maitũ mothe marĩa me bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, arĩa othe me nja ya bũrũri wa Kenya, nĩtũĩ nĩ twĩroragĩrwo nginya ta kũrĩa Marsabit, nĩ harĩ mũndũ wĩtagwo David something kuma kũrĩa Marsabit, kũrĩa UK, kũrĩa US, Germany kwĩna andũ ta mũndũ ũĩkaine ta Jerry Kĩrema, kwĩna mũndũ ũtũragĩra kũrĩa Australia etagwo Joyce Anthony, na nĩ supporter witũ mũnene mũno, na Ngai akũrathimage mũno, mũndũ ũĩkaine ta Joyce Anthony. Na ũcio ndakuonia thaa ici ndauma na kĩũria gwĩtagwo Sue wa maitũ kũrĩa Arizona, hena David Kahũra onake Arizona, kwanja ũcio akomentire hakuiga matingĩtĩkĩra gũkonwo, ũcio abuataga kila kĩndũ, na andũ arĩa angĩ othe makoragwo makĩrũmĩrĩra show ĩno itũ, nĩ mũtũkenagia mũno. Tugaga no nginya tũke haha nĩgetha tũgathathaũra maũndũ, tũgathomithania, nĩgetha harĩa andũ marahĩngĩcwo tũgakorwo tũkĩmũmenyithania. Na hena maũndũ maingĩ mũno mathiĩte na mbere, na DP nĩ ũgũkorwo ũgĩtũmenyithia maũndũ macio mothe, ũgĩtũmenyithia maũndũ nĩ kũragĩthurwo mamĩnĩsta angĩ, nĩ tũronire andũ ta Kabogo magĩcokio thirikari-inĩ, Lee Kinyanjui, na maũndũ mangĩ maingĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria. Ndikwenda kwaria mũno, ndĩmũrĩre njĩtagwo Karanja wa Gatũa, nĩ handũ-inĩ haha Chuma Moto TV, na DPP no gũtũmenyithia maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria, na no gũtũnyitĩra waheshimiwa ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Yes, thank you very much eroreri aitũ othe, nĩtwagĩcoka o rĩngĩ na tugaga wĩra witũ nĩ kũmũnora, nĩguo rĩrĩa we wĩ hau ũgagĩtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe marĩa maragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ na nja wa itoka cia bũrũri nĩ wagĩkorwo ũgĩkĩmenya. Na itagũte mahinda mũndũ ũgũgĩkenete ta Chuma Moto, tũkĩrĩ na waheshimiwa aitũ, no mamwe wa maũndũ marĩa tũgũgĩkorwo tũgĩkĩarĩrĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ, nĩ tũrakĩonire mamĩnĩsta arĩa makĩrĩ kuo thirikari-inĩ ya Uhuru nĩ maragĩkorwo magĩkĩrehwo, aheshimiwa aitũ nĩ magũgĩtwĩra atĩrĩrĩ, nĩ mbeũ njĩthĩ gũtarĩ ya kũhe mawĩra kana tondũ arĩa akũrũ no maragĩcokio. Macio nĩ mamwe wa maũndũ marĩa tũgũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere tũgĩkorwo tũgĩkĩaria, na ũmomori wa nyũmba ningĩ ũramomorwo. Yes, na ningĩ tũrakĩonete president no arathiĩ na mbere gũgĩkorwo agĩthing'ĩrĩria ũhoro wĩgiĩ njanjo ya mahiũ. Ũguo mamwe wa maũndũ macio mothe rĩ tũgũgĩkorwo tũgĩkĩarĩrĩria gũkũ. Itagũte mahinda, tũkĩrĩ na aheshimiwa aitũ na experts aitũ, na tũkwanjia na mũndũ ũĩkaine ta Mheshimiwa KK wa Matunda Mazuri. Karibu sana mheshimiwa, how are you? I'm good. Yes. Geithia andũ aya. Thank you. Njoe kamweke gaka ngorwo ngĩgeithia arĩa maratwĩrorera. Ndĩmere ha marĩtwa njĩtagwo Kĩarie Kenneth kana KK. Nĩte mwena wa kũrĩa Kiambu kana Rari. Na nĩngĩkenete nĩ gũka gĩikaro gĩkĩ, nĩguo tũkorwo tũkĩaranĩria na andũ aya, nĩguo tũgĩkorwo tũkĩmohĩgia o maũndũ ũrĩa marathiĩ. Karibu sana. Nake mheshimiwa kijana msafi Isaac, chairman. Yes. Gadi na ũru, baba tũkĩgeithie eroreri aitũ arĩa mageithie me bũrũri-inĩ wa Kenya kũrĩa marĩ na diaspora nja ya bũrũri wa Kenya, ndĩmere ndĩkĩna thayũ, ndirĩ na ũru kuma kũrigana, no niĩ chairman ndĩrakĩagũrwo, no tũragĩthiĩ na mbere na kwaria andũ aitũ ũhoro wa ma, tũkaga thĩinĩ wa show nĩ ũndũ wa kũnorana, kĩrĩa kĩnoraga kĩrĩa kĩngĩ. Ũguo nĩ ndĩrakena nĩ tondũ Chuma aratũribotera kwĩna andũ maratũria ciũria, andũ maraheana mawoni mao thĩinĩ wa comment section ũrĩa mangĩenda tũthiĩ na mbere. Therefore tugaga gũtirĩ mũkĩmenyi ũmwe ũtũraga, ũguo ũrĩa moĩ athikĩrĩria aitũ na ithuĩ ũrĩa tũĩ tũgatukania, magatũnora na ithuĩ tũkamanora, tũgathiĩ tũĩ kĩndũ kĩmwe ta nyũmba ya. Thank you very much. Na ndĩmũnyitie ũgeni o rĩngĩ na ndĩmũcokerie ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũgĩtĩkĩra gũgĩkorwo tũgĩkĩnyitanĩra, tũgagĩkorwo tũgĩkĩũhĩgia Wanjikũ na Mũkenya, nĩguo ũrĩa maũndũ marakiumĩria agagĩkorwo akĩmamenya. Na ndĩrenda twanjĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ njanjo cia ng'ombe, tondũ kau nĩ kaũndũ karĩrĩirio rĩu ngwĩciria nĩ makĩria wa mweri ũmwe, na no kararĩrĩrio. President akauga no nginya cikĩheo njanjo, na nginya nĩndĩronire kĩama kĩa mavetinary nĩ maraugire atĩ njanjo ĩyo ti necessary. Hihi mheshimiwa KK, interest ya njanjo ĩno rĩ nĩ ĩgũteithia Mũkenya
kana nĩ interest ĩrĩkũ thirikari ĩnayo. Na no nginya andũ mabocwo mũndũ athecithie ng'ombe yake. Rĩu handũ hena ũici wa mbeca rĩ, no mũhaka andũ mamenye nĩkĩo ũrona thirikari ĩkĩmaforce, tondũ thirikari ĩkĩrehe programs ciothe, nĩ njũĩ he mũthenya twarĩtie ũhoro wa programs, tũkĩmwĩra hau nĩho thirikari ĩyagĩra mbeca cia mũingĩ. Na program ta ĩno nĩ ũkũigua kwerwo atĩ nĩ yahũthĩra birioni cigana ũna. Birioni icio irenda itũmĩrwo nĩcio rĩu marenda kuoya. Nacio nĩ ndaiguire ĩrahũthĩra birioni na wathecerwo ng'ombe yaku no ũkũrĩha. No ũkũrĩha. Ũkarigwo ici citengetwo nĩ cia wĩra ũrĩkũ. Ũguo rĩu mũndũ engĩte atĩ mathabu atĩrĩrĩ, harĩ o ng'ombe angĩrĩa ciringi 10 harĩ mamirioni arĩa othe a Kenya me gũkũ rĩ, ũcio nĩ mũndũ ũgũinũkia mbeca nyingĩ mũno. Koguo magoka na ũũgĩ wa kũhenia andũ, ta rĩu president anjĩtie kũhenia andũ na ũhoro wa climate change. Ũcio nĩ ũndũ ngoragwo njũhĩgĩrĩire mũno, na no njĩre mwĩroreri, hau hatirĩ ũndũ ta ũcio wĩho. Ũyũ nĩ ũkora mũtheri, ũhoro ũyũ wa njanjo ĩno nĩ ũkora, na nĩkĩo ũrauga nginya maveti anene arĩa magĩkoragwo marĩ aveti nĩ marũmĩrĩire, na marauga nyamũ ĩyo ti necessary. Ũguo nĩ kuonania rĩu to o tũmaũndũ tũrĩa akoretwo akĩrehera andũ twokora, no tu ararehe nginya thĩinĩ wa ũhoro ũyũ wa njanjo ĩno. Na nĩkĩo nginya maretha njĩra ciothe gũforce andũ, mamere atĩ njanjo ĩno nĩ necessary. Na nguga nĩkĩo nginya mararehire mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Mũtahi Kagwe, tondũ nĩwe wagĩtangathaga ũhoro wa corona, nĩguo akĩhote gũtangatha ũhoro wa livestock, tondũ aragĩtwarirwo kwa livestock, akĩhote gũtangatha ng'ombe iria iragĩkua na iria ciragĩka atĩa ciaga kũheo njanjo. Na niĩ reke ndĩmere ma, mũndũ ũgwĩtĩkĩra ng'ombe yake ĩthecwo, tũtirĩtaragĩrwo ng'ombe iria igũkua, ng'ombe iria igũkua nĩ iria igũthecwo, na nĩcio Mũtahi wa Kagwe arĩtaraga. Arĩugaga ng'ombe iria iratheceirwo Mũrang'a imwe nĩ citinahota kũmĩrĩria njanjo nĩ irakuire. Na thaa ici gũtirĩ andũ maripotete ng'ombe irakua. Ũguo Mũtahi Kagwe ararehirwo aripoti ng'ombe iria irĩkuaga. Ũcio nĩguo wĩra ararehirwo. Kĩũria kĩrĩa ndĩnakĩo rĩ, ng'ombe nĩ ndwaru kana njanjo ĩno haswa rĩ, tondũ niĩ mwenyewe ndirĩ ndĩranyita, tondũ ndĩraigua nĩ gũthuria atĩ maraitigathĩte, tondũ ona president nĩ araugire by the way ona ithuĩ tondũ nĩ twagĩthecirwo njanjo rĩ, tũtirĩ twakĩaga gũthuria. Purpose wa ndawa ĩno nĩ ĩrĩkũ hatwa? Atirĩ icio no ruga cia siasa cia ũhoro wa gũthuria, marerwo atĩ ng'ombe nĩ ithuragia. Gũtirĩ mũndũ ũtathuragia, nginya nyamũ no ithuragia, na gũtirĩ mũndũ ũcomplainĩte, na gũtirĩ andũ nginya acio marũgamagĩrĩra maũndũ ũcio ma scientist marĩa twĩnamo Kenya, nĩ maraumĩrĩire na marauga ĩyo njanjo ti necessary. Ndĩronire nginya mũndũ ũgwĩtwo Mudavadi agĩthiĩ kũhingũrĩra mũndũ ũgwĩtwo Bill Gates office kũrĩa Westlands, atĩ nĩguo mahote gũkua ũndũ ũyũ. Ndĩrakwĩra ũndũ ũyũ no mbeca cia mũingĩ iraiywo. Na andũ arĩa me harĩa igũrũ, nĩkĩo tũroka kwĩra andũ na kũmera ma, mũtigetĩkĩre ng'ombe cianyu ituĩke cia gũthecwo cindano ĩyo. Tondũ njanjo ĩyo no ũhoro wa maheni. Na ona thirikari ĩgĩbangaga, ĩgĩũka atĩ kũmwĩra atĩ ng'ombe cianyu nĩ irathuria, gũtirĩ andũ meumĩrĩtie makauga ng'ombe ciao nĩ ikuĩte. Na kĩndũ kĩrĩa ndĩrakwĩra ũhoro wa ma nĩ atĩ, okorwo ng'ombe cianjia gũthecwo, hau nĩho ũkanjia kũigua ng'ombe igĩkua. Tondũ ũngĩririkana rũgano rũrĩa rwarĩ nĩ rũgano rwa tene, rĩrĩa kweragwo nĩ kwarĩ na ngui cia T9 ciarũmaga andũ. Ngui icio rĩrĩa kweragwo kwĩna ngui icio rĩ, rĩrĩa ngui cianjirie gũthecwo nĩguo cianjirie gũkua. No mbere-inĩ citiakuaga, ciaragwo nĩ irarũma andũ anga nĩ igũrũkĩte ina mũrimũ wa kũgũrũka, no yarĩ o njĩra ya thirikari ya kũiya mbeca hĩndĩ ya Moi. Ũguo na andũ aya rĩ, ũhoro wa gũka gũcanja ng'ombe, maronire o mũrĩmi mangĩhota kũmũiya ciringi 10 kana ciringi 20 rĩ, ũreciria icio nĩ mbeca cigana? Koguo thirikari no mũbango ĩnaguo, mũbango ũtarĩ mwega o ta ũguo matũreheire programs nyingĩ cia maheni, cia SHA, cia ndani, ũguo maratũreheire ndani tũramĩrega, ũguo matũreheire finance bill tũkĩrega, ona njanjo ĩno nĩ tũrarega. Koguo tũrera arĩmi othe ona kaba tũrũrũngane, no tũtigetĩkĩre ng'ombe citũ ciũke kũragwo nĩ William Ruto. Thank you very much. Mheshimiwa Kijana Msafiri, nĩ ũndũ wa rĩngĩ mũndũ ng'ombe ta niĩ, kana cũcũ rĩngĩ wĩ harĩa gĩcagi ndaranyita maũndũ maya ma gũtheca ng'ombe, no nyende ũtarĩrie rĩngĩ maũndũ marĩa rĩngĩ president aragĩkorwo akiuga ng'ombe arenda ithecwo nĩkĩ. Ngasi ĩno iraruta rĩ, mabũrũri maya mangĩ nĩ gũkoragwo ithecetwo, ta rĩu kũrĩa njanjo ĩrauma bũrũri ũcio nĩ thece. Ngasi ĩno ya methane rĩ, ũtarĩrie nginya methane nĩkĩ, nĩkĩo ndũngĩkorwo ndũmenyete, na nĩkĩo ndũngĩkorwo ũtabuatĩrĩria maũndũ maya mothe. Rĩu no ingĩenda ũtarĩrie president arauga ng'ombe nĩ gũkorwo igĩthecwo nĩkĩ, na kana nĩ ibatiĩ gũthecwo. Na ningĩ rĩ, thirikari nĩ ĩhotete gũbundithia arĩmi, magathiĩ kũrĩ arĩmi makamera tũratheca njanjo ĩno nĩ ũndũ wa no. Tondũ ngwĩciria ngĩthikĩrĩria arĩmi ũrĩa kũrathiĩ rĩ, no ndeto cia mũhuhu menacio, matirĩ na information enough, kana hakĩrĩ na mathara ĩkĩrehete. Thĩna ũrĩa twĩnaguo bũrũri-inĩ nĩ kwaga kĩndũ thirikari nĩ kwenda ĩmenye introduce kaũndũ o gothe kageni kana
arĩmi makamba tondũ makĩna maobitha mena mũthuri wa gĩcigo mena cibũ mũnini wa cibũ kwambata ũguo yothe nĩ system ya thirikari na gũkorwo ĩ-communicate kana kwaranĩria na mũingĩ. So he handũ mabĩrĩte tondũ Wanjikũ ndarĩ aratarĩrio atĩrĩrĩ purpose ya ng'ombe yake ĩthecwo na njanjo ĩno ĩrathecwo ona nĩ njanjo ya kĩ? Tondũ njanjo of course nĩ ndawa. Nĩ ndawa ĩrĩkũ ĩyo ng'ombe yake ĩrathecwo? Yathecwo ĩgũcenjia atĩa? Kana nĩ atĩa ĩrekaga ĩgũthecwo ĩtige gwĩkaga? Kana nĩ atĩa tareka nĩguo yathecwo ndawa ĩyo yambie gwĩkaga? Wanjikũ ndaramenya kĩ? Ndaramenya kĩ ũguo. No rĩu gũtirĩ hĩndĩ angĩendekĩtwo erwo kĩrĩa kĩratũma ng'ombe yake ĩthecwo njanjo. Na nĩkĩo ũrona marehitha ũhoro-inĩ wa ngaci, ũhoro wa ngaci anga hena ngaci anga ng'ombe methane ĩkoretwo yanga ĩrarekereria. Kana gatibu gaka marageria o gũkahiũria monie Wanjikũ importance ya njanjo ĩrĩkũ? Njanjo ĩno. No in the recent ona ũhoro ndũrĩ harĩa ha gũtheca ng'ombe. For information tuma ona no mathece maĩ. Wanjikũ no anga nake nĩ ndagĩtarĩ? Angĩũka ng'ombe yake ĩgĩthecwo njanjo kana nĩ maĩ yathecwo we ũmũthĩ ũngĩthiĩ thibitarĩ ũmũthĩ ndagĩtarĩ ũrĩa nĩ egũtheca cindano ĩtiugĩte wĩtĩkagio nĩ ndawa gũtheca? Angĩingĩra hau thĩinĩ agũtha gũtheca cindano ekĩre maĩ no ũkĩmenye kweri? Ndũkũmenya. So the same way Wanjikũ ndaramenya nĩkĩ gĩgathecwo ng'ombe yake. Ona no ũkorwo ng'ombe cia Wanjikũ igathecwo maĩ okorwo nĩ igũthecwo. Tondũ the issue ya William Ruto na ndamwĩrire kĩmwe William Ruto nĩ mũkora. For the first time bũrũri wa Kenya ũratongorio nĩ andũ arĩa twerĩtwo nĩ Matiang'i, andũ a conmen, andũ a wash, andũ mĩkora. Hatirĩ kaũndũ matangĩka mathondeke mbeca. Ndikamanyita no mamwenderie nginya mai ma ngũkũ, mamwĩre nĩ ndawa ya cancer kana nĩ ndawa ya mũrimũ wa cukari. Because nĩ andũ me so much desperate gũthondeka mbeca. He kaũndũ mheshimiwa agweta very important. Hau nĩho ũhoro ũyũ wothe ũrĩ. No andũ rĩngĩ matiramenya. Akorwo arĩmi nĩ megwĩtĩkĩra ng'ombe ciao ithecwo njanjo ĩno, kĩrĩa gĩkarũmĩrĩra gũtirĩ program ĩkagwo nĩ thirikari ĩtakoragwo na budget. Nĩ ũkaigua mbeca iria ciahũthĩka thĩinĩ wa treasury birioni 300, birioni 200 kũrani program ĩyo ya gũtheca ng'ombe ciothe gũcivaccinate. Ũkaigua ũkahũthĩra birioni 200. Na rĩu hau niho hena bata rĩu. Gũthiĩ gũtheca ng'ombe tiko kwĩna bata kũringana na William Ruto. We bata wake nĩ one gĩtũmi kĩa mbeca kuma thĩinĩ wa ikũmbĩ. Tondũ mbia cia thirikari citiuma hatarĩ gĩtũmi. Mũkũigua he hĩndĩ William Ruto Uhuru wa Kenyatta complain ũhoro wa Roland Kimarel Dams iria gwatuĩkire ciaheanĩirwo tenda na citiakirwo. No rĩndĩ mbeca nĩ ciĩkire atĩa? Nĩ ciarĩirwo. Ũguo mbia cia thirikari citiuma hatarĩ gĩtũmi. Ũguo mwambaga mũgathiĩ gwetha gĩtũmi. Mwambaga mũgathiĩ gwetha gĩtũmi. Nĩguo kũratuĩka ng'ombe ici ta rĩu okorwo nĩ gũgĩtuĩka nĩ gũkinya nĩ gũthecwo o ng'ombe tondũ iragĩciarwo mũthenya tũcaũ gaciarwo nĩguo karĩthecagwo kana rĩu ciathecwo rita rĩmwe rĩu nĩ ũguo ngaci nĩ yathira? Rĩu kũringana nao yathecwo rita rĩmwe rĩu ũhoro ũcio nĩ wathira. Rĩu kũringana nao ona nyongerere mĩaka magana macio thaa ici gũikarĩte mĩaka 2000 Kenya ng'ombe rĩu iragĩire nĩgũthũkia rĩera. Ona nyongerere maramenyire nĩ andũ aingĩ matiĩretwo ũhoro wa climate change. Na no ngwĩre nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo greenhouse gases. Greenhouse gases nĩcio ikoragwo ciĩtagwo warm gases. Icio iratũma igue tũkĩigua rugarĩ. Na methane gases nĩ ĩmwe yacio. Nĩ kũrĩ carbon dioxide. Na rĩu gasi icio ona gasi ĩrĩa tũrũaga nayo mũno ithuĩ thĩinĩ wa climate change nĩ carbon dioxide. Methane ona ndĩrĩ na igũrũ mũno. Ta rĩu ona warĩa nyama ona nĩ ĩrutaga methane gas. Ndakiuga nĩ 4%. Nĩ 4%, ona ndĩrĩ igũrũ mũno. Okorwo Ruto aroka gũtwĩra ũhoro wa kũnina carbon dioxide, hau no njĩtĩkanie nake na no ndĩmũ support 100%. No gũka kũhenia arĩmi atĩ methane gas atĩ nĩ mũgũtheca ng'ombe cindano reduce methane gas reduce atĩa? Na methane ĩyo ĩgĩtwarwo ĩhũthagĩrwo na biogas. Noyo na kĩndũ gĩa kerĩ methane ĩyo ĩrauma rĩera-inĩ ndĩra cause a lot of climate change kana ndĩra cause problems ya effects ya climate change. Maũndũ marĩa makosaga climate change mũno nĩ carbon dioxide, tondũ gas ici ingĩthiĩ ihiũhe mũno bũrũri weather nĩ ĩcenjagia na nĩkĩo ũigua ĩgĩtwo climate change. Na gases iria icenjagia mũno rĩera nĩ carbon dioxide ĩgĩtuĩka release nĩ ũndũ wa pollution cia ngari cia industries na maũndũ macio. No ng'ombe marona nĩ kaũgĩ maratũmĩrire marona atĩrĩrĩ
tondu ngombe nĩ nyingĩ na nĩ iriricaga methane gas rĩ, tũngĩũka tũhenie andũ aya he cindano ĩngĩũka ĩnyihanyihie gas ĩyo rĩ, arĩmi nĩ magwĩtĩkia na andũ othe nĩ makuona nĩ ũndũ ũra make sense. Na rĩrĩa maronire ũguo rĩ, maramenya haha nĩho tũgũthondekera tũbeca, tondu thirikari ĩno rĩu tondũ nĩ ĩregetwo nĩ andũ ĩcirĩtie rĩu njĩra ĩrĩa ĩgũka nĩ ya gwetha mbia ĩhote kũgũra andũ aya, no andũ nĩ makĩũhĩgĩte na twĩ haha tũmohĩgie na tũmere ũyũ nĩ ũndũ wa maheni na nĩ wa kũmũiya, na ũndũ ũngĩ ũtoĩ no makũ make sure tũgombe tũigana ũna nĩ twakua, nĩkĩo maretire mũndũ wa corona nĩguo oke a make sure tũgombe tũbũrani nĩ twakua, twĩrwo he ng'ombe ciakua Narok ng'ombe ta 100,000 cia kũmakia arĩmi, akaiga iria ciarega arĩa mũregete gũthecerwo ng'ombe iria ciarega gũthecwo njanjo cikuĩte ng'ombe cigana ũna agatangathaga ndĩire na arĩa maiyaga ng'ombe iramba kũhĩtana atarĩ ũkora arĩa maiyaga ng'ombe rĩ me thirikari-inĩ. And for information ndiĩ kana nĩũronire hĩndĩ ĩrĩa president ararĩ kũrĩa maragũraga mbũri, niĩ ndĩramakire mũno na nĩ wega ona mũthikĩrĩria by the way amenye kaũndũ gaka nĩguo nganjaithire bũrũri wa Kenya once and for all. Ndaiguire Oscar Sudi akiuga atĩrĩrĩ, akĩra mũndũ wĩtagwo Kamket akĩmwĩra rĩu Kamket njĩra cia gũthondeka mbia nĩ nyingĩ mũno na nĩ tũrakena ũguo ũrokire thirikari-inĩ, to nginya ũtũre wĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa kũiyaga ng'ombe cia andũ, to nginya wiye ng'ombe nĩguo tonge. Ĩyo ĩrarĩ mĩario ya Oscar Sudi akiuga atĩ na arakũtia hau araiga atĩrĩrĩ bandit ũrĩa ũkoretwo wĩ mũnene mũno rĩ nĩ Kamket, na Kamket arĩ kũu na president arĩ hau, araiga bandit ũrĩa ũkoretwo wĩ mũnene mũno rĩ nĩ Kamket, na Kamket ũka thirikari-inĩ to nginya wiye ng'ombe cia andũ nĩguo tonge. So that means thirikari nginya Kindiki na akoretwo minister wa interior othe nĩ makoretwo makĩmenya andũ arĩa maiyaga ng'ombe. Niĩ nĩ ndamakire mũno andũ Ngai, andũ arĩa maiyaga ng'ombe cia a Kenya kũrĩa Pokot nĩ mũmbunge, mũndũ wĩ gĩtĩ-inĩ, mũndũ arĩho na igoti rĩa Wanjikũ, no ũtũmaga njakara igathiĩ ikaiya ng'ombe icio cigoka ikendio we akarĩa mbeca. Na nĩ in fact Sudi araigire atĩrĩ Kamket nĩ ũkoretwo bandit ũrĩa mũnene mũno wa kũiya ng'ombe na tũtũraga twĩragwo ng'ombe nĩ cia ona mũthenya ndarĩ Baringo, ndarĩ Baringo nĩ twathiaga na gĩkundi kĩa youth, nĩ nderaga andũ a kũu mũtikendie ng'ombe ici ciothe tondũ niĩ ndĩ mũndũ wa matunda mazuri, nĩ ngũmũrehera matunda tũkĩhanda na tũmethere thoko mũkĩendagia matunda. Hau nĩho nderirwo imwana cia kũu citiendaga kũruta wĩra tondũ cioka ikareherwo mĩcinga cikerwo atĩrĩrĩ kĩi mĩcinga ĩno mũthiĩ mũtunyane ng'ombe itũra fulani, muoka ng'ombe tũkũmũgũrĩra 300,000 na mũndũ ũrĩa ũraiya ng'ombe icio rĩ aroka gũciendia Nairobi, ũiguage nĩwe wendagia nyama mũno gũkũ Kenya ng'ima, na ndeto ndĩaragio mũno tondũ nĩ tũmaga andũ aingĩ maekore hatĩka-inĩ, no nĩ ndeto rĩu imenyekanĩte nĩ andũ na nĩo maraumbũranirie na maũndũ ma Ngai nĩ ma magegania. Andũ aya ihinda rĩmwe no makarĩha maũndũ macio matũrĩtie na gũkũ North Rift, matũrĩte andũ ana kũu na thĩna atĩ andũ a kũu matingĩrĩithia ng'ombe tondũ imaramari neagwo mĩcinga, waiguaga mĩcinga ĩyo nginya nĩ ĩkoragwo ĩna signs cia andũ amwe a thirikari Kenya, waiguage atĩ rithathi ĩyo yumĩte he ogani ĩmwe ya security ya Kenya, nĩ tondũ he mũndũ ũrathaka mathabu macio tondũ imwana citikĩrĩ wĩra, we ũngĩkĩneo mũcinga wĩrwo thiĩ ũrathe andũ bora nĩ ũtware ng'ombe hatakĩrĩ kĩndũ ũtangĩka. Na tũrĩ hau ha ũici wa ng'ombe rĩ, police station turonire na kũrĩa ndĩronire news-inĩ atĩ ng'ombe iraiywo igathiĩ igathĩnjwo police station, na atumia maraimĩra arĩa marutaga wĩra kũu maraimĩra na mara confess atĩ nyũmba cia thigari icio manathire makora ng'ombe na nĩmaheagwo nyama, nyũmba icio citiagaga nyama. Hihi thigari nacio nĩ mũcara rĩngĩ ũkĩrĩ mũnini cigakĩona rĩu nacio no ciĩgunagire na ng'ombe ikaiya ng'ombe igathĩnja, atĩ thigari iria mwĩhokete atĩ nĩcio ikũmũgitĩra kũiywo ng'ombe nĩcio irathĩnja ng'ombe, nĩcio iraiya ng'ombe. Nĩ ũhoro wa kĩeha mũno, nĩ ũhoro wa kĩeha mũno atĩ mũndũ ũrĩa ũthurĩtwo nĩ Wanjikũ a member of parliament nĩ ekũhota gũcollude na thigari iria nacio ihetwo wĩigĩrĩrĩki na ikarĩhwo na mũcara o wa Wanjikũ ũyũ imũrange na irangĩra indo ciake, makanyitana athigari ambunge makabangaga ũrĩa mariyaga ng'ombe o itũra ng'ombe icio magathĩnjĩra o hau nja wa borithi. Police station ti nja, thĩinĩ igathĩnjĩrwo thĩinĩ wa police station. Niĩ nginya ũcio nĩ ũndũ ũramakirie na nĩ thigari irathĩnja. Thigari icio cirauga nĩ cireka kũndũ kũngĩaga thayũ, kũndũ kũngĩaga thayũ ũkona atĩ ũgatua rĩu atĩ mũnene wa kũu wa thigari ti ndoĩ atĩ rĩu nĩ anyita thigari icio meke investigation. Kenya ngwĩciria Kenya kwĩna thĩna.
kwina thina na reke Na matiangire nona maundu ati macio mumenyere mothe. tondũ bũrũri Ona ũkoragwo Natembeya ũtongoria ũgĩkora. nĩaumĩrire, Natembeya nĩaumĩrire na akiuga nĩ ũyũ ũrĩa ũgũthiaga. Na rĩrĩa kwaga thayũ, ta rĩu hangĩharũrũkio mĩcinga rĩ, tuone thigari kana mĩkora yateng'era ũguo rĩ, nona nĩ twamba kwehera haha, na tondũ ithuĩ tũrĩ andũ a thayũ tũgũthiĩ gwetha kũndũ kwĩna thayũ tũikare kuo. Na nĩkĩo ũiguaga macukuru makĩhingwo kũu, ũkaigua biacara ikĩrũgamio kũu, na rĩu thigari icio imaramari icio iratũmĩrwo ũguo rĩ, cikoya kamweke kau ga kuona ngiri ici ithatũ handũ ithiĩ na andũ aya tu rĩ, ona ithuĩ no tũcioe. Na andũ arĩa marakĩheana makĩrĩ thirikari-inĩ rĩ, onao magakĩingĩrĩra biacara ĩyo na gũtikĩrĩ na thayũ, andũ nĩ mathire mĩtitũ, tondũ kũu gũtũraga haro by the way. Niĩ nĩ ndathire kũu nginya ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Tiaty, ona he kũndũ twerirwo tũtingĩkĩra na kũu nĩ ũndũ wa haro, na haro kũu ĩkoragwo ĩkĩrehwo nĩ imwana. Imwana nĩcio iheagwo mĩcinga, ingĩona wĩ mũgeni no ciĩcirie wĩ mũndũ ũtũmĩtwo ciĩke ngero cigakũraga. Reke twambe tũtigane na ũhoro wa wĩgiĩ ng'ombe na maũndũ macio mothe. Mũndũ ũgwĩtwo Chuma Moto mũthenya wa ira bũrũri nĩ ũrambire ta wamba kũrũgama ũguo hanini, nĩ thutha wa kuona atĩ wiki ta igĩrĩ ũguo kana ĩmwe thutha wa ngeithi cia kũrĩa mwena wa Kwa cia Gĩcĩcĩng'a. cia kũrĩa ũguo nĩ tũrona rĩu impact nene mũno, na arĩa makĩrĩ thirikari-inĩ ya Uhuru nĩ magĩcokia thirikari Arĩa magwĩte. Arĩa aingĩ marĩ loyals a Uhuru. Andũ ta Ali Kĩnyanjui, andũ ta mũndũ ũgwĩtwo Gĩtura. na andũ acio othe a Kabogo acio othe. Na gũkĩgeithanio kũrĩa nĩ twerirwo ngeithi ici nĩ cia kũiguithania Mũkenya. Rĩu nĩ mageithania na andũ arĩa a Uhuru nĩo magĩcokio thirikari. Mũkenya hau ateithĩka na kĩ mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa twanjie hau tũke gwĩ No tũre nginya gĩtũmi gĩa gũkorwo atĩ CS wa interior araheirwo Murkomen. Murkomen nĩwe athamĩtio ministry na Murkomen athamĩtio ministry-inĩ ithatũ. Na rĩu nĩ anengerwo a very serious docket. Wa mbere Wanjikũ nĩ aregire Murkomen nĩ kũrutĩra hĩndĩ ya maandamano andũ nĩ maigire, andũ a Gen Z nĩ maigire matikwenda Murkomen thirikari-inĩ. Twakoretwo akĩiya mbia cia mũingĩ, akagũraga wandawea cia goro, akagũrĩra mũkathuarĩ cia goro, akagũra thaa cia goro, akagũra mĩcibi ya goro. Gen Z makiuga matikwenda kũigua Murkomen handũ thirikari-inĩ tondũ appetite yake ya mbia cia mũingĩ ĩ igũrũ mũno. Na nĩ ũkũririkana rĩrĩa William Ruto athire kũrĩa X nĩ amũteteire mũno, na William Ruto tondũ no mũkora-rĩ, acokirie Murkomen tie minister wa barabara akĩmũhithania kũrĩa ministry-inĩ ya sport. Nyamũ ĩkĩnegena mũno matiganĩire. Youth matiganĩire na hanini. Na ta rĩu-rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua deputy-rĩ, Kindiki nĩwe warĩ minister wa interior. Na rĩrĩa Kindiki kũratuĩkire nĩ agĩtuĩka deputy-rĩ, Gachagua nĩ akĩinũka-rĩ, gĩtĩ kĩa interior kĩrĩ supposed kĩheo o Mũgĩkũyũ kana kĩheanwo thĩinĩ wa Gema. Either gĩgĩetherwo akiona kĩngĩragĩthire Nyĩrĩ kwa mũhano, angĩkorwo nĩkuo gũcenjania maragĩcenjanagia, tondũ gĩa DP nĩ gĩagĩthiĩ Tharaka-rĩ, gĩa interior nakĩo kĩngĩragĩcokire Nyĩrĩ. No rĩrĩ William Ruto endaga gĩtĩ gĩkĩ gĩcoke kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa kwao kwa Nandi, na nĩkĩo reshuffle ĩno ĩrekirwo-ĩ, ĩrarĩ ya kũhumba andũ maitho. Gĩtĩ kĩrĩa arendaga kũrekereria-rĩ nĩ kĩa interior. No bũrũri wĩ silent gũkirĩte ũguo-ĩ, ndangĩrokire atangathe minister wa interior o rĩmwe atĩ nĩ Murkomen, na andũ othe nĩ mareteire kuona gĩtĩ kĩu-rĩ kana nĩgĩgũcoka kũrĩa kĩarĩ. Ũguo arathondeka gatuni ka kũ make sure atĩrĩrĩ, atanakĩheana-rĩ, ekwamba arehe new faces. Arehe Kabogo nĩgetha andũ marie. Nĩguo inyuĩ mũfocus na Kabogo, mũfocus na Ali Kĩnyanjui, mũfocus na Mũtahi Kagwe, mũriganĩrwo kana kwĩ gĩtĩ kĩngĩ kĩa interior kĩaneo Murkomen. No ũngĩrora ng'enda-inĩ-rĩ, nĩ arageririe mũno gũcoka na kandi ĩyo tondũ debate thaa ici ona ndĩrĩ Murkomen nĩ minister wa interior. Ĩyo tiyo debate thaa ici. Ona ndararĩrio handũ. Ndararĩrio handũ. Andũ mararĩrĩrio nĩ Kabogo na Kagwe, na acio ti andũ ageni, ona ite iria maraheirwo-rĩ no inyuĩ mũrarĩ nacio ciarĩ bũrũri wa Gema. Hatirĩ favor ona ĩmwe William Ruto arekire. Ndikanwanyita. So ĩno nĩ kandi ĩrathakĩtwo ya kũrehe andũ arĩa megũtũma mwarie, mũriganĩrwo kana gĩtĩ kĩa interior kĩaheo mũndũ ũtarehota, kĩaneo mũndũ ũtakinyanĩirie ikĩro, kĩaneo mũndũ no compare Matiang'i na kĩmwana ta Murkomen. Surely. Akĩenda mũndũ ũrĩa ũkũmũgitĩra, agetha mũndũ loyal. Ona mathabu marĩa mekaga bũrũri ũyũ nĩ ta mangoma tondũ wa rĩrĩ. No compare docket yahetwo mũta Matiang'i atĩ yaneo kĩmwana ta Murkomen. Mũndũ nginya ona ũtangĩmenya nĩ atĩa areka. So itherũ rĩrĩa rĩna William Ruto-rĩ, niĩ nĩ wega njĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ.
William Ruto ana divert attention. Gutire mu Kenya wina thina tondu wa ite cia minister. Thina uria twina guo ndugucuvwo ni kurehe Kamau, urehe Wangeci, urehe Otieno, urehe Akinyi. Thina ndwithira. Thamaki yambagia gubutha na mutwe. Na thamaki ino ya Kenya Kwanza already mutwe ni mubuthu. Na mutwe ni William Ruto. Na thamaki yambia gubutha mutwe ona mwiri uyu ungiri uthiaga ubuthite wiho no tariho no undu umwe as long as mutwe ni mubuthu. Thirikari ya Kenya Kwanza mutwe ni mubuthu. Na mutwe mubuthu ri nitariri nitaokirio ni ndaa tondu thurua ria thiini ria wikirite niyo ina ndaa. Ona wenda gucenjia thogithi, wenda gucenjia kiratu, wenda gucenjia ngobia, wenda gucenjia igoti, ndari gutiga gukuria. Utaruta thurua ria thiini ire kuite ndaa iria cirakuria ndihona. Uguo bururi wa Kenya thaa ici thina witu ni William Ruto. Tondu ni kuhithio terwo, niwe minister, niwe ukoragwo wi PS, niwe ukoragwo wi director wa parastatal, niwe ukoragwo president William Ruto niwe ukoragwo wi maundu mothe uti mundu mwiraga. Na thina wa Kenya wothe ugumire hau. Na ungithikiria Kenya the change we want ni William Ruto ehere thirikari-ini ehere giti-ini ehere State House bururi uheano moko-ini ma mundu ungi. Uguo ona twacenjia ma minister arehe baba arehe mami arehe guka ariukie Kimathi ariukie Kibaki ariukie JM Kariuki ariukie Misuki ariukie Njenga Karume amaheite iria matokoragwo nacio thirikari ya Kenyatta na thirikari ya Kibaki na thirikari ya Moi. Thina wa Kenya ndwithira tondu thina ti ma minister na thina ti ma CS kana thina kana ma director kana ma president kana ma PS. Thina ni William Ruto himself. Tutacenjia William Ruto guti undu uricenjia na niguo witikio ndoiga ri arekete rishafa mieri 3 ina mithiru etiguo nikwagire na change andu arakoretwo he federal ri inde yake matunyire gutinagia change etiguo ona yahe akabogwa maruta githaka-ini marari mugunda makirima ama ne ite matangihota uhoro wacio cia ma ICT ri ona maheo ite icio na mehitithio. I'm telling you next year ihinda ta riri guti undu wakorwo cenjetie tondu thina ti akabogo na andu amaheirwo wira ona thina ti mutahikagwe thina ndakwira ni haria kanyamu karia gakuite ndari gateherio wacenjia thogithi ucenjie sati ucenjie kiratu no guthi na mbere na gwithwa. Mheshimiwa KK rĩngĩ ta president nĩkĩ arakorirwo agĩconsider nĩgetha akorwo agĩthura andũ aya na mũno mũno nĩwone aingĩ acio arathurire rĩ nĩ andũ maregetwo nĩ mũingĩ tondu nĩ makĩgwĩte ithurano ti andũ metĩkĩrĩkĩte na mũingĩ ũngĩkĩona ũgĩkĩgwo ithurano rĩ mũingĩ nĩ ũgũkararĩtie. Tũrathire atĩ rĩu ningĩ nĩo president Ruto arathurire atĩ nĩo megũkorwo ningĩ magĩtungatĩra mũingĩ nĩkĩ ararorire acio nĩ maciaro ma handshake iria marakorirwo maki handshake na mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta. Andũ acio ũkĩmenye nĩ andũ arĩa marĩ Uhuru wa Kenyatta gĩtĩ kĩa mbere nĩ maratuĩkire a kũheo ite icio. Kuga rĩrĩa magĩikarire thĩ na Uhuru wa Kenyatta nĩ amwĩrire nĩ akwenda gũkorwo thirikari-inĩ. Ona mũndũ ndĩraiguĩra tha mũno nĩ Kindiki tondu nĩ kũragĩtuĩkaga ona gĩtĩ kĩa interior nĩ kĩretagio kĩheo Mũhũhũ no rĩu tondu ndanaheo nĩ tũrakĩmenya kĩrĩa arenda kũheo nĩ kĩa deputy. Koguo tũtingĩmenya handshake ĩyo yao nĩkĩ kĩngĩkuĩte. Koguo no tũkore tũkĩona ũndũ mũnene mũno na no njĩre andũ a Meru no muone ta twarĩ oru tũkĩmwĩra Gachagua kũingatwo gwake gũtiarĩ kwagĩrĩru. No mũkore onake agĩkora handũ haceke mũno. Ona nderora interview yake ira hwa ĩrarĩ NTV nĩ ndĩronire ciũria iria araikagĩrio nĩ cia kũmũnina nĩ kũmwĩka character assassination tondu ciũria iria aroragio ira cirarĩ ciũria tu cia kũmũpaint a very bad picture in the public na gũthũkia nginya popularity yake biũ. Na mũndũ gwĩtwo William Ruto nĩ athakĩte gĩũthi kĩnene mũno na nguo arĩa maraikarĩte na Uhuru wa Kenyatta rĩ niĩ hakwa ngĩrora gĩciaca it's a very big mistake na gũtirĩ ũndũ ona thaa ici mũndũ gwĩtwo William Ruto angĩka atuĩke wa kwendwo nĩ andũ a Mount Kenya rĩngĩ. Rĩu Kabogo rĩ Kabogo nĩ kura irĩkũ angĩheithia mũndũ gwĩtwo William Ruto. Kabogo ona ndũrore arĩ namba cigana gĩtĩ kĩa gavana ucio na gũkũ Kiambu nĩ wendaga kũmũigua mũndũ warumire atumia gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kũmũigua ona angĩrehe Kabogo ona ũguo erirwo na angĩriũkia Jomo Kenyatta gũtirĩ mũndũ ũngĩmũthikĩrĩria. Rĩu ũrarehe andũ arĩa maregetwo nĩ andũ atĩ ũkamarehe thirikari-inĩ na nguga William Ruto is a very desperate man, is a man who has lost his way. Na nĩ ũkũririkana rĩmwe ngĩmwĩra haha William Ruto nĩ ara lose trust na nginya atongoria ambirie na Kenya rĩu nginya atongoria nĩ arucĩte nao trust na andũ arĩa marauma William Ruto thutha nĩ andũ akĩu tondu mũndũ ũcio rĩ ũmũthĩ agakũhe wĩra ona ndũninĩte mĩeri ĩna agagũbuta
gutire mundu ungimwitikia riu no witikie ati riu ambunge a guku Mount Kenya ati marathi gu celebrate urimu to ucio ati maretikie ati andu maguku ati guku gwitu kirima ni magathie mariganirwo ati mecirie ati ni magamathura ringi he maundu turiganagirwo no ti ta maya tutingiriganirwo na ungienda kumenya andu matiriganagirwo ri uria Kabogo agwite maita maigana giti kia gavana na agwite niki tondu riria arumire andu a Kiambu noguo mehaniriirie nake andu a guku gwaca guku Mount Kenya matiendaga betrayers ungiririkana mundu ugwitwo William Ruto okite na that narrative akauga politics of deceit, politics of conmanship na betrayal ndangimika na riria njiri kuga ndangika politics icio no riu ciikite na njira iria nene pio na gukira Uhuru gukira atongoria aria mari na kuu mbere na ici thirikari ni yake hena handshake cigana igiri na ugwite wenda ka handshake mundu ambirie na mundu ugwitwo Raila Odinga riu ni turonire handshake na Uhuru wa Kenyatta na Uhuru wa Kenyatta ararakaria andu a Mount Kenya ni marajetie kumwenda no riu thaa ici kuringana na giko kiu arekire andu ni mamba kumweherera andu thaa ici ni arakaru riu uroka kwira ati Wanjiku ni ukumuthecera ngombe umuragire ngombe gutire mundu ungitikira guthikiriria William Ruto na ni nguga mundu ugwitwo Uhuru Kenyatta ndekire mathabu make wega na ndeciririe wega haha one mundu ni murege ni andu arege kunyitana nake oro wa nyamu ino iretwo broad based government iyo ni njira ya gutia Kenya na Ruto ni mundu uronania pio ni aremetwo ni kurutira Kenya wira ngurie ri riu bata wa guthurana Kenya uko wi uriku agiko andu aria mwakirega no magicoka magimucokie mukimurutire wira tondu kuu ni ta gukirwo nie ndirenda urutire wira no urarehwo urutire wira kia hinya bata wa guthurana ugiko wi uriku hau riu niho hakoragwo hena thina tondu ringi ni tuthuranaga kuringana na perception iria ikuo na perception iria yari hindi ya William Ruto ri ati ni ahinyiriirio muno no ni Uhuru wa Kenyatta tukimuthura tugiciria ni mundu mwega agiuka kanitha-ini citu agika atia gutire mundu utonete nginya that manifesto ari nayo bottom up te yari njega ona ni personally ndamuthurire ni undu wa that manifesto ngiona ni manifesto njega oka nayo ya gukorwo ni akwa inu andu no riu na akiaria uhoro wa macinari akiaria uhoro wa dynasty riu thaa ici riu anyitanite na dynasty icio agacigera thirikari-ini na riu akanji guthaka kandi ciake agakorwo mundu disturbed tondu nginya thaa ici no arathaka succession politics tondu ni riu ni agathi kweherera giti tondu ndungigithie kuoya andu me retire umaingirie thirikari-ini ati murute nao Kabogo ni andu marari retire na ari Kinyanjui acio ni andu mararitaite na Mutahi Kagwe those wa retire marariaga indo ciao cia retire ona ni marahetwo ni thirikari maritire riu ni kuonania William Ruto ni etikirite nginya ni athondekire sheria ya kuga to muhaka president uria wehera ri athie kuria Kasarani uria mweru akihitithio William Ruto ni amenyete wega biu ndagacoka 2027 na ni ahaririirie maundu mothe na agakorwo amaigite na raini na agoka akoya andu aria me retire manjie kumuthomithia retire ikaragwo u tondu ni to maragikarite miaka iri retire ni moyo uria retire ikaragwo mambie guthomithia William Ruto amenye uria guthie kuria Sugoi ambe thece nguku icio ciake cindano na ngombe ciake na mburi ciake niguo akihote guikara na njira iria yagiriire koguo mundu ugwitwo William Ruto ni ndirona wega biu ni etikirite na ni onete ni aregetwo ni Kenya tondu ona ungikiona infrastructure iria iraumire irakiuga 99% of Kenyans don't believe in you aregetwo ni andu othe nginya ciana citaciaritwo cia rukenge na mundu ucio koni aregetwo oguo ri akona njira iria angitigeka ri ni gutiga muhura macindano ma kumutunya indo cianyu atige ebange wega ona akiuma giti-ini kiria ri ndiguo ni ahitukirie sheria to muhaka agakorwo Kasarani agakorwo ndege-ini akiura tondu ni aretigira president uria ugakorwo ekuo ri ni akamuoha Mheshimiwa Kijana Msafi kuratuika ati anake ni experience matakiri nayo nikio matangikiheo mawira ta macio nikio rona makiheo mawira ma makiheo aguka kendi na ninge njoragia taru mawira ma CS ri kuheaga na mundu kuringana na experience iria wina field-ini yo kana maheanagwo atia tondu we ndungihota wira wa CS na wi muthomu wina degree we no utumirwo kuria kwa affordable housing ugake ukaruta wira wa mutwarithia makari na gutumwo nja Kataro ugatwarithia ngari riu tofauti ya mundu tena degree ri mundu ta Aisha Juma niki tondu akiriwa kana Joho so thaisi Ruto ni atuite ite cia thirikari ite very useless tondu andu aria akoretwo akihe Uhuru ni ethete andu monekaga me andu very expert thiini wa mitaratara na miathane ya thirikari aria akihete me minister hindi yake no mundu ugwitwo Ruto maundu maria akoretwo agika ri gwiciria appointment ciake ri
nginyanagia na hau Kenya Aiko Joho no atuĩke minister, Aisha Juma no atuĩke minister. I think so far gutire mundu tagituĩka minister Kenya. Ona ti hau ndi muheshimiwa. Ni haha mbeũ njithi. Mbeũ njithi to mbeũ njithi andu ni marakigraduate o mwaka. Gitumi gia kurehe kuricycle andu aya akuru ri. Gutire mbeũ njithi cingiruta wira uyu wa thirikari ati mbeũ njithi no matumirwo mujeko. Riu ona ti ati kana horo na ki tondu mbeũ njithi no iragithoma. Gitumi gia kurehe andu ta Kembu ni kuga gutire mbeũ njithi kana andu no nginya ati ukorwo na experience icio ri. Mundu ekuruta kwa kondu kuheo wira ucio. Ona tureke tuge mbeũ njithi mekuo magikiruta wira ucio tondu ndikiri ho mheshimiwa KK akiri aha, DPP aha, ona ewe aha, na iritu me haha iritu ega magikiruta wira ucio. Mbeũ njithi kuo ngikiruta wira ucio tondu kuringana na uria ndona nie William Ruto akiana ite icio ri. Ngwiciria minister ndakona iraruta. Minister wira wake ona actually ni ukorwo ekayo gakwanirira maundu maria marathi na mbere thiini wa ministry iyo. No na ngwiciria andu aria makirutaga wira muno ni ma CEO na ma PS na ma directors aria makiri thiini wa each and every ministry. Acio nio marutaga wira uria munene muno. Ngwiciria riu minister akiheagwo wira tu wa gukianirira na gwika sensitization ya ministry yake ni atereka kuri ya Kenya. Unfortunately ona wira ucio bado no kimaremete. Wirika kuona Johore TV-ini kuma riria hairwo wira akiaria akiwa ministry iria arugameire ri ikoretwo igikatia. Niri wirika kuona minister no mwititwo thiini wa nyumba cia mohoro ataririe ni ata ministry yake ireka. Ikanwanyita. So Kindiki ni aretitwo ira ucio ni deputy president na ndakina wira munene akirutaga. Ii no ugitaririe maundu maria akiugire ni agikinya kiki. Ni na ndikwenda kwariria Kindiki tondu ndiona ena undu wa gukiariririo. Wa mbere gutiri undu agikite tugikiuga agikite. Ni uria njui wa Kindiki ni ati no wari minister wa interior hindi andu aitu moragirwo kuria Nairobi maandamano-ini, hindi andu aitu mekirwo abduction na nginya umuthi matire monekana. Aragwetirio uguo ni wari minister wa interior na ndaiguire uru muno akiuga ati we ndabati gukorwo ikuruhanio na maundu macio. Ngarigwo angiaga gukuruhanio atia na no wakire in charge of ministry ya interior hindi ria Gen Z moragirwo ciana kaheri, atumia magitemango maikirwo makunia, aingi mekitwo abduction nginya umuthi matire moneka. Maundu macio mothe mekikite egiti-ini murugamiriri wa ministry ya interior. Uguo kuga ndakorio kiuria kia andu acio na ndahusika ri ucio ni mundu urathaka na Kenya. So ndikwenda twaririe uhoro wa Kindiki hindi agoka auge undu ekite na tuonane maniekite undu ucio ri hindi ni tukamwariria thaa ici ndio undu agi discuss ona undu tuko tugite mathaa maitu tuho na ni ndo ziro ta Kingpin wa Mount Kenya na hau ndiraiguire akiurika no Mount Kingpin gutire mundu wa mundu ucire no nyakire na mbunge riri Kimani Ichung'wa magithire kuria ni nyuki mathite kana niku akimwenda ucio ati no Kingpin riu orio kana no Kingpin oragie dige oyo ni ofisi iriku na hindi yo ndaregete atigagia ati hindi yo ati yari njira ya gwika ati na Uhuru riu akumanyithania na president mikore we ni Kingpin wa mikoreo forte wa mikoreo kiria mikoreo forte ona mikoreo forte ari kuria Nyandarua riu ni Kingpin wao sawa sawa. Haya toka ha deputy ri we ni deputy wa andu 240 aria mamucagurie kuria parliament wanyita mundu twacagurire ri ni ndiga twagacagua na kura milioni 7.2 na Kenya matire maramuthuro right kuma 2027 ri angikorwo Kindiki ni akareho ballot-ini na acagurwo ni muingi riu ni tukaire deputy president wa Kenya no kwa ihinda riri ni appointee wa William Ruto agacoka agacagurwo ni ambunge 200 ucio ti deputy president wa Kenya tondu matiairwo kanyaga kumuthura. Na nikio ndoiga atiri ona tutibati ona ukimu discuss muno tondu ti mundu twathurire na we no wakorwo woria atiriri kai ya Kenya kakihoto kiao gya guthurana ri gikoragwo ha aiko andu aria mararega nio maroka makio wira kanwanyita. So ni uri kiuga ni atiriri William Ruto ya gukua ni ya gukua ona ngiringirio githuri kuinuka no ari inuka ona agerie kurehe mikoro ino ararehe thirikari-ini yake Wanjiku ndarakarĩtio tondu kwina mikoro itahetwo wira. Akorwo ni uhoro wa kuheana wira ugatuma tumucokie ni ahe mundu wothe nginya ihe iria ciguku bururi-ini wira. Wanyita mundu wothe ahe mundu wothe wira. Mundu wothe wina kibande. Wenda kunjira andu matiericukitwo William Ruto tondu aheire Kagwa wira. Makericukwo oko andu marericukwo ni kuheana kwa wira ri. Ni ahe andu othe wira. Wanyita nginya imwana icio ciothe cina ibande mundu wothe wina gibande na mutwe mwega othe mahe wira thiini wa thirikari. Wanyita twako tu thirikari-ini ithuothe andu Kenya milioni 50
tigake muthura akinyo muraga kuingira wanyita thirikari tukamuthura wanyita angituhe wira andu milioni 50 thirikari-ini yake nitugake muthura to turamuthura tuthi na mbere na guikara thirikari-ini igukiria na ithuĩ uria marakiria but for as long as arahe andu atano andu 10 wira akadivert attention ya maundu maria maratuma Wanjiku akorwo akirakara maundu ma health care maundu ma githomo maundu ma kindu gitwa employment maundu ma uchumi ma economy for as long as ndire ara address maundu maria marathinia Wanjiku kuhe andu atano andu 10 wira ri ucio ni wana kuinuka no ariinuka muthenya wakinya wa kuigua ruo no arigua na njire William Ruto ahana mundu wina ihu ndetigagira ruo tondu mieri 9 yakinya no nginya arika atia no nginya ruri muruma uguo ni atige gwitigira ruo tondu already ihu nario na 2027 yakinya ruo ruru arageria kuria no rukamuringa no rukamuhiti ndikanwanyita so atige utinda akirugarwo tukure muthenya agithia gwetha andu akurehe mundu macio ti marathinia Wanjiku for as long as they address maundu maria maragia Wanjiku maria tukote tukorere thiini wa show ino maria mararirio kuria kungi guothe ni Wanjiku ti wira arutite ucio no wira wa wana na guthie no arithie na even political wise ona andu acio aroire kiuteti gutindu mangimuteithia why mari mwena wa Uhuru wa Kenyatta ni matumire Raila Sinde etiguo matire tukoretwo ro guku political wise okwara mwire mamuteithia kiuteti matikamuteithia ni matumire mundu gwitoria muno ndinga geka atia akainuka so wira noguo uri honokia William Ruto na bargaining iria njega ageka ni bargaining ya wira na ndikubaka muno ngigua andu akia moko Moses Kuria makiuga ati tunyitire thirikari ukarigwa atiri urera Wanjiku anyitire thirikari iciare kana iki atia tondu na ya kunyitirwo ndikigwatagia ndikano wanyita ya kunyitirwo ndikigwatagia turi hindu ngira Wanjiku ati nyitira thirikari aramenyitirira na kidaki aramenyitirira atia no Wanjiku support anyitagira thirikari na njira kuhena magoti na gutiri mukenya no ugomenye kuria magoti we are paying taxes every day na kon twari magoti ri what else marenda twike ithuĩ ta Wanjiku nitumahete power tukamane igoti maturutire wira marenda Wanjiku eke atia undu ungi ni ati ungi no turani ni ati ungi marenda Wanjiku eke uria mauga mugetikira no tutire ng'ombe na tutire andu akigu tutingitikania na maundu mari mothe maundu maria mega nituretikania namo nituretikania nao ni meko maundu maria moru tutire tungitikania jikarwanyita okorwo kuu nikuo maraiga agateanga thirikari anyitirirwo ri ithuĩ tutikwenda wana tutikwenda ũrimũ nitumunete mbeca ni nyumite ini ni nyumina federa tikwenda ngano cia marimu okorwo no maruta wira murute wira okorwo ni muremetwo ni kuruta wira mukiinuke Wanjiku arehe andu angi mekuruta wira no horo agutu Wanjiku anyitire thirikari riu tuminyitirire atia kairaciara ati ni kiagite mundu wa kuminyitirira gwiciria ndire muheci au akunyitirira thirikari ingiona ri William Ruto ni mundu wendete kugirwo ngemi muno na kugirwo ndeka mathabu maya ma andu aya ararehire ri ararehire andu popular andu mamenyekanite muno hindi ya Uhuru ta mundu ta Mutahi Kagwe ndikuga he mundu ta muwi undu ni oikaine muno ona ministry wa aranengerirwo ri uria urariho na no ukorwo ndwiritwo ri the same with Kabogo ni oikaine muno na helicopter guku agageitagiriria andu mitu na mbeca mundu ta Kinyanjui ni oikaine na kuria Naikuru muno ngwiciria kandi iria William Ruto arathakaga ri ni kandi ya gukorwo arenda guthaka popular politics o iria ingateire Rigathi wa Gachagua aginya akimwita comedian akiuga Rigathi wa Gachagua ni comedian atiekaga popular politics na riu thaa ici nicio athie gwetha tondu kindu kimwe andu ni mendete ona kindi ciothe andu maita maingi ni mendete kuona mutongoria wao akimaririria na njira iria njagiriria ungirora ta speeches ya Rigathi wa Gachagua ni speeches cia very vibrant ungicompare na cia Kindiki na riu akona niguo anyitie siasa cia guko Mount Kenya areciragia njira iria angihota kunyitia ni kwa andu aria popular na nikio arageririe kuoya Kinyanjui aroya Kabogo agiciria no mamuteithie muno gukorwo agi triumph thiini wa siasa maragirwo kurega riu ri mundu ta Kabogo ri ngwire for example na ni arandakaririe muno by the way Kabogo arari na mbemo ya andu aria marahuraga thirikari ino muno nginya he kundu ari radio inendete kuthukania makiria nyamu icio cia kwaria cia Mike akiuga uria William Ruto ari muru na uria tutwarite irima agituori mwena wa Wanjiku akigeria kuonithia Wanjiku ati nie ni ningihota kumurwirira ki na akiuga uria William Ruto atwarite bururi uyu njira njuru nginya niguo akinyire handu akira mundu ucio amuragia ciuria tukandurie kiuria kingi kia William Ruto na thaa ici no uramuturia muno ukimwitaga my boss uguo ni turonio ni William Kabogo onake mahanaine na William Ruto piu mituo yake nionekana ti ya gutetera Wanjiku
ni aguthie kwiyethera o kindu kia nda yake no rimwe na uri riu thaa ici Mukenya atigwo nau tondu ona Uhuru uria turagikiuga ahota gukionania njira ahota gugitetera Mukenya ri Mukenya niaronania Uhuru Mukenya atigitwo na mundu niaronania niaraumanwo nake Mukenya atigitwo tu na Rigathi wa Gachagua na niwe twetereire atuhe njira iria tugubuata koguo nie ngiuga mundu uria wateire giti akirwira Wanjiku no Rigathi wa Gachagua na niwe tuonete pio nginya thaa ici akiumira akahura nginya programs tondu yakiri kuria thiini ri ni aratwira nyamu ino yari okora na akaumira no camba muingi na akauga koguo cio no nyonete atigarite na itungati riu ta Gathoni wa Mucomba wa Kiambu Senator Karungo Methu na acio angi othe aria mararugama Ngogoyo makarugama ni ndionire Ngogoyo erite mundu gwitwo William Ruto ciugo njega muno na irangenia muno aramwira athie camanie na mwathani athierire muno ni ndionire William Ruto ni ahurire kanitha mukurika akirwa na bishop guku na agituika wa kumukanio na kanitha na nginya he muhunjia umiriria akiuga we are the people who prayed you to power and we are the people who will pray you out of power na nguga ma spirit macio ni manjitie kuruta wira wamo kumuguthithania na maundu na nikio urona areka ma decision moru koguo akirwa athie camanie na mwathani arerwa athierire atuike wa gucoka nyumba-ini ya Ngai oke ambe ahoe wa Kenya musamaha na ethe nginya Rigathi wa Gachagua muhoe musamaha na eke maundu na njira iria njagiriru guguo niguo Ngogoyo arageragia kumwira na nguga cio nio matigitwo mari andu aria mararwira Wanjiku na njira iria nene muno riu Mheshimiwa Kijana Msafia no ndukwenda kuga tondu uyu ni aiga Akenya matigitwo na Rigathi wa Gachagua hena andu angi tondu ona Rigathi wa Gachagua nake ndakiri igana kwa igana ri hena andu angi nao marona mena muonere different riu na ningwenda nginya hutiririe haha athire mundu kigenta Gachagua ni athire kuga twina thiri wa ikamba na ni ugutariria ni thiri uriku tukiri naguo tondu andu aingi tutikiui tukiri na thiri uriku na maundu maya ma thiri hena andu aingi muno matenda kuma nie ndi umwe wao maundu maya makuga ati twina thiri wa mundu na nie gutire mundu twakombanire nake handu ono ti Uhuru atwirire turihe thiri maundu maya makuga thiri ri maundu maya matingenagio na hanini wambere ta Gachagua ri maroneka kama eguthii uguo manyitane na Kalonzo wambere njira Wanjiku atiriri Wanjiku wa bururi wa Kenya ewoika tondu ambire akihenio ni mujaru uria wetagwo Raila mathie maandamane garama yo turugwe maica make magire na Wanjiku akiumira barabara ciana igikua ciana ikiuragwo indo igithukangio muthenya uria Raila etirwo ri athie metha-ini na William Ruto Mombasa ri hatire kaundu ona kamwe ka Wanjiku agwetire hau hatire kaundu ona kamwe ka Mukenya agwetire hau ethaire njaguti ciake wira magui maria makoretwo magikuwa kuria bunge make magui maria ngo mabataraga nyama cia kuria riu magere hinya wa kwaria makiria ni mwathire akenegotiatira makiona nyama no muthi me thirikari-ini ndikananyita hatire handu Wanjiku ekire atia hindi ya kamundu kau maronekanire mena mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta aikara thi hatire handu aranegotiatire barabara ona imwe ya bururi wa Gema kana ya Kenya hatire handu na hamwe aranegotiatire Mukenya wa kawaida uria William Ruto thirikari yake inire Mukenya at least amwire atiriri hi ona twika maundu ma mothe nyamu ino mureta shari abotige nayo abocokeria Kenya NHIF niguo mambe thondekwo hindi nyamu ino kamithondeka yagire hindi ogeka migration ndikananyita so hatire kaundu ona kamwe ka Mukenya Uhuru wa Kenyatta negotiatire onake aranegotiatire magui make maria ahutio marara magari ni mwana ateteire mone mahindi marehwo metha-ini ndikananyita so in the reasons itonga ni ciambia kunyitana na matiranyitana na interest ya Wanjiku maranyitana na interest ya biacara ciao atumia na ciana ciao na arata ao aria mamarigiceirie aria mamatetagĩra aria me thĩna-inĩ so hatire mundu uratetera ki Wanjiku o tatiga Rigathi ni akiyumiritie akiuga ehe okorwo mutigwikira Wanjiku ABCD ona ni tutigutwara na inyuĩ kara mundu gwitwo Rigathi arathire kwaria uhoro wa mathiri ri nie no njuge tutikwenda wana angugira ha kamera-ini njuge tutikwenda wana na njira Wanjiku ko tithire twerirwo turi hatwari wa William Ruto ri umuthi tutingeiri maretu ri tondu twathuranire 2022 on the basis of two factors one twaragwo ni thire turari ha thire wa William Ruto so tutikoneka twi community njuru kana tutikoneka twi ta community ya kuhuthira andu na kumadam ni twendaga gutheria ritwa ritu ta community tondu tutirikitwo gakoni ni thire turari ha gicunji kimwe kia andu age mari
magithurana muthingi-ini wa riri turihe thirĩ ndikamanyita muthingi-ini ucio ngi twathurania naguo gicunjĩ kiu kingi kia 50 harĩ 100 giathurania o muthingi-ini wa riri kuigura William Ruto tha hasra ni ahinyĩrĩirio muno kwina narrative anga ya hasra anga ni athĩni na itonga mararũa tugiikia kura on the basis of nonsense maundu matacugurikaga na uhoro wa interest ya Wanjiku thĩinĩ wa metha you understand thaisi mundu gwitwo Gachagua guka gutura uhoro wa thiri wa Kalonzo I am not disputing ati Kalonzo ndangĩtuĩka president ndira dispute ati Kalonzo ndangĩtuĩka flag bearer wa coalition ile guthondekwo na I have no problem with Kalonzo Musyoka as a person urimu ũrĩa itangĩenda na Wanjiku athikĩrĩrie wega mũno ni twambie rĩu ningĩ kwĩrwo ũguo tũrerirwo ati anga kwĩna thiri wa Kalonzo tumũrũke agema andũ milioni 3 tuthi tuthure Kalonzo on the basis of thiri twarĩha iyo ni upuzi ndĩraugire haha ndĩrauga atĩrĩ politics is about interest ndũgoke gũtura ũhoro wa thirĩ mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nginya kumanagia thaa ici nginya thĩ gathira gũtirĩ thirĩ tũrarĩha okorwo kwĩ mũndũ twĩna thirĩ na ndĩrenda ta chairman wa Nugema okorwo kwĩ mũndũ twĩna thirĩ wake ta community tukamũrĩha rĩrĩa Jesu agacoka gũtirĩ mũndũ ũngĩ tũrarĩha thirĩ wa ũteti gĩthurano kĩrĩa gĩothe tũgũthiĩ thĩinĩ wakĩo from today going forward nginya rĩrĩa thĩ gathira tũrĩthiaga gĩthurano-inĩ on the basis of interest ta andũ agema tondũ tũraikia kura rĩ Wanjiku gũteithĩka atĩa usikuje kutuambia mambo ya madeni hapa ndoke gũtura ati ũhoro wa thirĩ wao kana ciathie cikorokire that madness hatutaki kurudia hiyo puzi tena tondũ macio maita marĩa tũrekire nĩ twĩrwo atĩrĩrĩ Wanjiku agathiĩ gĩthurano 2027 athiĩ gũikia kura agateithĩka atĩa kana nĩ mbũri ĩgatuĩka flag bearer kana nĩ nyamũ ĩgatuĩka flag bearer we don't have a problem by the personalities whoever will be the president we don't care what we care is about our interest as a community na kĩu nĩkĩo gĩbatiĩ gũtũtongoria mũno na kĩo ndegire politics is about interest ũmũthĩ William Ruto tũtiramũhũra tondũ nĩ mũkalenjini tũtiramũhũra tondũ atĩ nĩ William Ruto as a person ta William Ruto turamũhũra tondũ maũndũ marĩa twĩrĩire tũkĩmũne kura nĩ ndaramahingia and that is why we are fighting him every day ti tondũ nĩ tũmũthũire no angĩhingia interest iria erĩire a Kenya rĩ to the letter no ngĩkorwo ena thĩna nake gũtirĩ mũndũ thĩre bũrũri wa Kenya this is our home the only country we have gũtirĩ mũndũ ũngĩhota tũsink ta bũrũri ithuĩ twendagĩra bũrũri wega and therefore ko William Ruto no aderive ũrĩa wothe erĩire Wanjiku rĩ no ũngĩkorwo na thĩna nake only a mad person nĩkĩo ndaiga atĩrĩrĩ nĩ tũtige kwĩrwo ũhoro wa mathirĩ that is diverting our attention gũtirĩ thirĩ tũrarĩha as a community tũrĩthiaga gĩthurano-inĩ on the basis of tũgũteithĩka atĩa what is our stake on the boardroom as a community kĩndũ gĩbatiĩ gũgĩtũ drive no twarĩha thirĩ rĩ twarĩha thirĩ wa kĩũteti rĩ Wanjiku ciana ciake igũteithĩka atĩa twarĩha thirĩ wa kĩũteti rĩ Wanjiku nĩ gũtiga gũkua nĩ tondũ wa mathĩna ma health gĩthomo nĩ gĩkwagĩra Rigathĩ wa Gachagua even if we nĩwe mũtongoria witũ wa rũrĩrĩ kwa ihinda rĩrĩ harĩa ũgũtwara gacĩra tũtona tũrathiĩ wega tũgũkwĩra rũcinĩ mũthuri mũratũkwĩra rũcinĩ au hathirĩ rĩ au hathirĩ no njuge atĩrĩrĩ niĩ kũringana na woni wakwa akiuga nĩ ararĩha thirĩ ngwĩciria Gachagua nĩ ũkĩte agatwĩra thĩna ũrĩa mekire mũnene nĩ kũingĩra ngari ĩrĩa matarĩ na yani matarĩ na ũndũ matarĩ na kĩama kĩao reke njuge ũguo okorwo Rigathĩ nĩ agũka na kĩama gĩake kana kĩama gĩa gũkũ Mount Kenya kĩrĩa gĩgũthiĩ kũrĩa gĩtware interest ya Wanjiku rĩ tondũ kĩama nĩkĩo kĩhũndaga power na nĩkĩo rĩu ambunge aya magũthiĩ na kĩama gĩkĩ makahũtũkia policies iria ingĩteithia Wanjiku niĩ ndingĩkorwo na thĩna wa kwĩrwo nĩ tũkũrĩha thirĩ wa ikamba tondũ nĩma we wĩ naguo ti ũguo thikĩrĩria nĩ opinion ndĩrahe nĩ ngomba gũkũria ngĩkorwo ndĩna thirĩ wa rĩrĩ umenye mũndũ gwĩtwo Kalonzo rĩ nĩ maana tuĩka vice president rĩrĩa Mwai Kibaki akĩrĩ president ĩngĩ hau nĩho arageragia kuga twĩna gathirĩ twagĩrĩire kũrĩha arabu kwĩra rĩ reke njambe ngwĩre andũ arĩa mokire gũtwĩra tũrĩhe thirĩ wa William Ruto gũkũ Mount Kenya nĩ wagĩrĩire wambe wĩyũrie kĩũria kĩu thĩna ũrĩa ũrarĩa Rigathĩ wa Gachagua no gũkorwo arĩ andũ-inĩ arĩa mokĩte gũtwĩra nĩ tũrarĩha thirĩ wa William Ruto hau no ingiuga haramũrĩa no andũ arĩa mokĩte arĩa kwanza mendagia ũndũ ũcio mũno nĩ Kimani wa Icũng'wa na nĩ marĩhĩtwo nĩ Ruto moke gũtwĩra he thirĩ twagĩrĩire gwĩka atĩa kũrĩha rĩu koguo gacĩra kau ga thirĩ no ndĩmwĩre ndagagatũmĩre mũno ona in real sense tũngĩgĩa kũrora rĩ andũ ta Kalonzo na ikamba nĩo mena thirĩ witũ tondũ nĩwona nĩ aheirwo gĩtĩ gĩa vice president akĩoywo ũguo magĩthurano gĩkĩtwo akĩoywo ũguo agĩtuo vice president na kuma hau
ndari akuri gutiri hindi ari akwa support Mugikuyu Kalonzo. Naturally ona in fact angiko kwina Tondu tugana ne gwitania mathire aria mena thire worio gwiciria andu aria ikamba magirio gwitia ni njaruo tondu nio matuire ma supportitwo nio mena thire wa no ndikuona uria Gikuyu twina thire wa na no wega njuge atiriri andu kwenda gutharia atiriri wezi no uga atiriri politics is about interest oko interest cia Kalonzo Musyoka hindi iyo ciari kwi njaruo ri ciari kou no tha ici ri interest ciake iria iho ri ciguku Mount Kenya na akona onake no akorwo no kuhingicwo kuria by the ni kuri reke ndigatumire ritwa riu no ni kuri urogi muru muno makiria nginya gukira wa kuria Ikamba toko ni mambite gutifirwo na nduma fulani akiura ihinda inene na mwana akuona utheri ti kuingatwo ingatagwo ni kurehwo arehagwo nyumba-ini akarorwo na koguo oko Kalonzo ni okite na akauga ni onete utheri ukuonekera guku Mount Kenya mangigia na coalition na mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua Njigua Wanjiku wa guku Mount Kenya ni aguteithika thiini wa coalition yao iyo ni wingi support wina maundu Wanjiku guteithika ni Gachagua nake Gachagua ri reke ngwire ndakwira atiriri akiuga to ni oraire gitumi gia Gachagua nginya kuingatwo thirikari-ini ri ni gukorwo we ndari na kiama kiria giake kingikorwo gigitwara interest ciake bunge iria interest iria ingikorwo igiform riu igicontrol executive government tondu reke ngwire kiama nikio gikoragwo kina hinya munene muno makiria thiini wa gutongoria thirikari na riria mundu atari na kiama giake ri no akorwo nginya agikio nje tondu ndakiri na bunge maramutetera ndari na bunge maratwara interest ciao kana policies kana mararua na undu tocio wa ndani tondu aria makiri kuo ri ni UDA na kiama kiria gikuo ni kia UDA na kiama kiu ni gia President William Ruto Gachagua matiari na ciaci ya kiama kiu no guka mokire magicuhirira ngari ene no mangigia na ngari yao hita riri ri no moke metie uthii wa na mbere ungiririkana thirikari ya William Ruto na mundu gwetwo Uhuru Kenyatta yari 50-50 tondu mundu gwetwo William Ruto okire na kiama giake agiuka na atongoria mathuritwo na kiama giake nake Uhuru Kenyatta agiuka na atongoria mathuritwo na kiama giake na nikio nginya wonire it was impossible to impeach William Ruto tondu already ari na andu ake na ari na wafuasi ake Mheshimiwa Kijana Msafi hena undu ukwendaga kuuga hau uguo na ukiuga uguo ni ngwenda wongerere riri aha Gachagua araiga ati ni tugukorwo tukiriha thiri na thiri ati tugukorwo tukiriha mundu kene ta Kalonzo thiri ucio hena thiri ati tungita ati Mount Kenya ati hena thiri ati kana ni interest na Gachagua ri njira ya gukorwo agituroria no nginya tukorwo tukirora na we Gachagua ni aguo guthikiriria riu ground tondu agituana agithikagiriria ground na uhoro ucio wa thiri ungithikiriria ground na wewe gukuna no njende nginya wa address Gachagua tondu ni arogira cuino uhoro ucio ni ureganitwo naguo muno na andu marigwo marowekera tungifuata njira iyo ri tugucoka kwa William Ruto tondu uririkane oko ni sympathy Gachagua enayo thaa ici gwa kahinda gaka ni undu wa kuingatwo riu ningi tungingera uhoro wa thiri ri ni twagwa ningi mutego-ini uria twake ndenda kwira andu aitũ atiriri mwaka wa 2007 kiria giatumire mundu ugwetwo Gibaki oe Kalonzo already githurano ni twekite na Gibaki akahotana na akehitithio ta president of the Republic of Kenya na hindi iyo twahuthagira katiba ya tene ya muthungu tutie na katiba ino tuhuthagira ya 2010 na katiba ya hindi iyo ri president athuru arikia kuhitithio acokaga we mwenyewe akanominate mundu uria kwenda atuike vice president wake you understand vice president ndathiaga ballot-ini ona hatire handu mwana gocitaga na mundu ati nduike president utuike ngeria no president wathurwo wehitithio we no wakoragwo wina power cia kuga atiri who be your vice president na niho mundu gwitwo Kibaki tondu ni akionete hiringi ni macavite thirikari ya Moi kahinda karaya na mundu gwitwo Kalonzo Musyoka athurwo 2007 niho ira Kalonzo akimwapointi akimuta vice president wake makiruta wira nake miaka 5 na Kalonzo already ni wega mumenya atiriri ari ballot-ini 2007 agiuka namba 3 Akenya na mataramenya history ino Kalonzo ari ballot-ini 2007 ti ati gusupport ndacagurirwo ari quest ciganire agicagurwo ni andu a mwena wake agiuka namba 3 ira agiuka namba 2 Kibaki agiuka namba 1 uguo hatire handu kura ciake so ni wega mumenye akorwo ni twiriga kura cia Muikamba 2002 ila Kibaki athurwo ni NARC ni undu wa ngiro 2007 Kalonzo ni arugamite 2013 ciagithire kwa Raila 2017 ciathire kwi Raila 2022 ciathire kwi Raila so
Kalonzo gutikunio gite gya vice president Mwai wa Kibaki. It was a favor to him. Tondu wira akeheirwo na kino privilege ya go serve a second in command. Thirikari atathinire, thirikari atarehete nginya kura. So akoro kwina thire wikuo Rigathi no akorwo atutete muno agitwira atiriri ati tondu ambunge 3 ana 5 na maseneta maigana ona ni marugamira Rigathi yaingatagwo ati tuguthia rariha hapana tutingithijire yo. So in the reasons gutire thire twenaguo as a community wa mundu gwitwo Kalonzo Musyoka ndirahura aikamba tondu marokire thiini wa Gema na ndi chairman wa Gema ndirahura Kalonzo as a person na ndira question capability yake ya gutuika president. No, I'm not fighting him actually, by the way. No gatheria uguo no kira ndirathura ni atiriri andu itu mero twina thire wa ng'ania gutire thire twenaguo nako kwina thire twenaguo ri ona ni wareheirwo mutharabaini ni Jesu nginya thega thire kumanagia na haha andu itu Gikuyu na Mumbi na nyumba ya Gema gutire mundu ona umwe tukara twina thire wake tuta community na tungikerwo kwi mundu twina thire wake agetara Jesu ni akamuriha acoka ithu tagema gutire thire tukareha wa mundu turikaga siasa on the basis of interest. Na ona hau urauga uhoro wa invest he andu auga thirikari ikamba meregite gutu support hinde ya mundu gwitwo Kibaki na mokite hau na interest yao ya mundu gwitwo Charity Ngilu oko Charity Ngilu ndari hau ikamba ritigiokire kugo thaici ri ona thaici serikali mundu gwitwo Gachagua hari arahitiria no kurehe ritwa thire ndagirire kurehe thire tondu already ithui twina interest citu okono guformu thirikari ugatuika president ri ithu ndio gukana kiama gitu kina interest citu tithire turariha mundu atiri thire turariha mundu okowe no tukuona tu support atuike president ri ni moke na andu aona kiama kiao ndi matire na kiama kiao kia Wiper na matigoke kwaji gutwira niguo tuike strong no muhaka Wiper yuke andu mathurwo na Wiper guku Mount Kenya to form coalition riu niwe ngirehe thina muno makiria no kungigia na kiama guku Mount Kenya kana ciama cia guku Mount Kenya tondu ni nyingi cinyitane Rigathi wa Gachagua a form coalition ya Mount Kenya wathie riu arie na mundu gwitwo Kalonzo okono karugama ticket ya president amwire interest ciakwa ni ici thirikari-ini okonde 50-50 ni 50-50 na Kalonzo athie kwao ningi magiuke Kenya yothe jumla magiethe andu angi taru gugikorwo kwina coalition to ria wakionire mundu gwitwo William Ruto akioya Wetangula akioya Mudavadi akioya ciothe aga form coalition kuringana na regions cia Kenya igikorwo uguo niguo magwika tondu uyu niwe gikoragwo njira huthu ya mundu gwitwo uria thagite gia president uhota giti kiu koguo okorwo ni uguo no interest iria nene ni ageithie roho mwena wa Mount Kenya tondu niguo wina kura iria nyingi na we ni ukuona ta marakihitirie ningi niguo gikorwo magitangatha Kalonzo niwe tondu hena andu ndionire makiuga atiriri matangatha muno Kalonzo niwe gakorwo kiuna na William Ruto nayo no ikorwo weak point njega muno ni matengerire muno ni ojuge ni matengerire muno na njira Rigathi wa Gachagua ona akiumira muingi-ini ndagatuike so much of excited ni tondu uria kirindi kiramukenera arie maundu tabatie kwaria thaici Rigathi he maundu tabatie kwaria thaici na he maundu tabatie kwaria thaici he maundu mangi eguthia kiumburanagia as time goes by ora twatu kwege 2027 thaici kwambia kuga ati Frank Bella ni ngani ari thaici riu ucio ni mwire muragita kwi nyoni na ni ugutharikira ni ukirio mutu maundu ma kwaria thaici we know there will be a coalition between Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Natembeya, Matiang'i and all those people. Nituamenya ni makanyitana. No matigagerie gutwe line up ya vice line up oko ne mo siasa ni ndirite kene mo siasa. Line up mafatie watu ne 2027 mweri wena. Tutigetie meri na tuitugathwene niko mafatie gutwe line up yore bagakomaganite iti. No vice matigagerie gutwe who be the flag bearer. For now agenda itu ni to make sure nitwa depopulate thirikari ya William Ruto to the nil. That is the only common agenda you have. And for information, kila kitu meta mundu gwitwo Rigathi na mundu gwitwo Eugene and the rest makoma manjithanite ni kindu gitagwo interest because they have a common enemy who is William Ruto. Ikarwanyita. So ni matike gutura thaici ni ukarugama giki ni gwakobe giki. Thaici ni twambe to make sure ni twaingata William Ruto na Meri kuma gicagi giothe gia bururi wa Kenya. Ohoro wa ite reke ugoka ndagika muthia. Mukwambia kuganya ite thaici mumenane muruwe ona gitege na muthirikari na mutie muroya. You understand? Akenya mone mwena wana ningi kwambia guthinika. Thaici ni twambie tukinyira hau tukinyeire kumechua William Ruto twamukora na Meri. Kura gothe thiete kenagia andu. We have a common agenda to make sure William Ruto is no longer popular in all villages in Kenya. Turi hau Faktora mundu agerire riri
mundu agirie gwaka brand yake uko ni Rigathi wa Gachagua ri uko Mount Kenya ni yake brand yake na kule guothe Kenya akuhota guthie uko ni Kalonzo ri ake brand yake na andu ake hindi iyo yakinya ya kwamura ni tukarora no ungihota gukorwo agithie kwaririria Wanjiku na njira iria njagiriru na no ungihota guthurwo ni Wanjiku no tuge ni Kalonzo atindage toro kuria na ona ndarearia na ndara move around bururi akiaragiria andu akimeraga uria arenda arandingia kiage kuruta mbeca tondu aigua in fact magirire kuitha kandi ciao ona in fact mundu ta Rigathi wa Gachagua tuika wa kwehererio cira wake ona keno atangathi ugerenda gutuika president ona uyu gwetwa Eugene Wamalwa ona ugerenda gutuika president everybody hau ni hodi ya Matiang'i ni akorirwo akiendorswo ni kiama kiretwo ndu ndu kiama kiu yake ni kirakorwo kimwendo sta president no harari na muhuhu Matiang'i ni arakoretwo akihuo atuike minister wa interior no arakorwo akirega hihi no korwo ni mani kurega na gitumi giake ringi gukorwo ni kurega araregire no nake no marateng'erire o gukiuga guka gutangathwo ati rimwe agakurugama gakiura na president Matiang'i ri Matiang'i ni onete ona ungirora hau gabere riria ari thirikari-ini ri ni ukite agatwira William Ruto ni mundu wa muthemba uriku na Matiang'i ni ora by the way ona ungiona Gen Z akiuga Matiang'i ri riatete kariko muno tondu Matiang'i ni araregire kunyitanira na thirikari ino ya maheni na ya maundu ma kuhinyiriria Wanjiku mundu ugwetwo Uhuru no turonire aingira mena Raila uria ugitura gekaga maundu macio koguo Matiang'i ni aronekana is a very good candidate na nguga oko hena kandi mathakite oko kandi icio mathakite na the truthful man na mundu ugwetwo Kalonzo nika it will play a very good part tondu o uria ndiramwirire ha muthenya ungi utheri na nduma citingitwarana tondu mundu umwe ndangiaria ma no ungi araria maheni maikaranie tondu Gachagua ni tumuonete muno akiaria ma onokorwo ringi ni tugukirwo maundu maria turerwo make ti mega ri tutiri twamona maria tuonete make ni maria tuonete mega koguo macio moru turerwo tutiri twamo koguo ona Gachagua we ni ageretie guthondeka njira yake na Matiang'i onake ni aronanie ni athondeka yake aronanie ndingithiania na mukora na ndingithiania na mundu urahenia Kenya na mundu utari na njira njega ona angirirwo gite kiriku no aya magiturite mendete ite na maturite matwaritwo ni nda ciao ri aya marakiingiririo thirikari-ini ri marateng'eria nda ciao kuu thank you muno na nigetha tuthie turikiriirie no hena undu tungitigira tungika ati hena kiuria nguritio ni mundu wikaine ta Sue wa Maitu ekuria Arizona na wa USA na kunjirite njurie mheshimiwa Kijana Msafi o thirikari iramomorera andu nyumba ri nyumba ici giakwo no nginya ikorwo ni ihetũkagio kuria nikanju gucoka atia ningi guka ati nyumba icio ti njake kuria kwagiriire gucoka guthie atia na gacikinya ati nigu kumomorerwo ati andu nginya tariu matiangiraheirwo tariu ta ucio ihoru yakire matingirakeirwo na ari kanya makiheo na ari makimomorerwo na ari twakiria thiguku next year ndigwicirihe nyumba yakagwo gutari National Construction Authority onio ma approve nginya plan ici ciothe no rita ugakora ati ningi nyumba icio ciakitwo ati ciakitwo mugunda-ini wa thirikari anga mugunda ni grabitwo na kaira wake ni guthiago nginya kwa land koguo ni amakorwo makomete wira-ini ha kwanza kundu kumwe Wanjiku akoragwo akomete wira-ini thirikari ikoragwo ĩkomete wĩra kũndũ mahinda marĩ mothe ĩkoragwo ĩkĩrĩ collaborate no Wanjiku he kũmwe nake wa mĩtego-inĩ tondũ rĩrĩa ũragũra mũgũnda nĩ ũbatiĩ gũthiĩ due diligence na ũngĩkona handũ ũrahakana mũno nĩguo maratathi maku mathiĩ through ĩyo nĩ red flag ũbatiĩ gwĩciria mũno tuge atĩrĩrĩ andũ aya maramomorerwo rĩ kĩndũ kĩa mbere mũndũ ũcio angĩkorwo nĩ arĩ na title either kana nĩahakanire kana ndahakanire twambe twĩtĩkie title yumĩte gwa thirikari uguo thirikari nĩyo yaheanire mũgũnda ũcio na ĩkĩũ register ĩkĩmenyaga wakĩtwo harĩa ĩkĩmenya mũgũnda ũcio ndũbatiĩ kwendio either wĩ thĩinĩ wa riparian kana either nĩ kĩwanja kĩa mũingĩ so thirikari hau nĩ ĩkoragwo ĩhĩtĩtie na nĩ mekaga ũru mũno gũ collaborate makamislead Wanjiku no nake Wanjiku nĩ wega akamenya atĩrĩrĩ hĩndĩ yothe ũngĩkona mũno handũ ũrahakana mũno no wege kwĩyũria kĩũria tondũ kwĩ andũ mekaga mathabu marĩrĩ ngũgũra mũgũnda ũyũ I'm very sure nĩ riparian kana I'm very sure nĩ kĩwanja kĩa mũingĩ no tondũ aya nĩ maiga me thirikari nĩ mekũndeithia na nĩ mekũne o title already at the end of the day title kĩrĩ valid reke njigĩrĩre hĩndĩ ĩrĩa gũkagutũkwo ndakĩte kĩainĩ kĩa mũingĩ rĩngĩ gĩkorwo mĩaka 20 kana mĩaka 30 nĩgũkorwo ndarĩaga kũrĩ mekaga ũguo but all in all nĩ wega twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ na nĩ ona korwo ndĩ mũmbunge actually watho ingĩhĩtũkia niĩ korwo ndĩ mũthĩ ingĩthiĩ mbunge watho ingĩhĩtũkia kana nĩ riparian kana nĩ kĩwanja kĩa mũingĩ
for as long as Wanjiku ũrĩa wagũrire mũgũnda ũcio nĩ athire through due diligence na agĩthiĩ maobici-inĩ ma thirikari na agĩthiĩ akĩneo title yandĩkĩtwo rĩtwa rĩa thirikari, mũgũnda ũcio nginya Jesũ agacoka mũndũ ũcio ndakanamomorerwo. Rĩu tũgũbatara tũkorwo twĩna watho wa mũthemba ũcio tondũ wa rĩrĩ, angĩkorwo nĩ inyuĩ mwakĩheanire title rĩ, matukiuge Wanjiku nĩ akĩrĩ ignorant na ndagĩkire due diligence no angĩkorwo nĩ inyuĩ mwaheanire title rĩ na nĩ muoire mbia cia mũndũ ũmwe ta thirikari rĩ, na thirikari ndĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩcollaborate na thirikari ndĩbatiĩ gũkorwo ĩna ũkora wa kũiya mbeca rĩ, na nĩ muoya mbeca na mũndũ ũyũ nĩ mwamũhe cover mwamũne title rĩ, mũgacoka ningĩ mũtũme thigari gũthiĩ kũmomora nyũmba ĩyo nĩkĩ kana gũthiĩ kũrikava mũgũnda ũcio nĩkĩ? Ndikanwanyita. So ona tukiuga Wanjiku ena mahĩtia, mũndũ ũrĩa ũkuĩte mbũri ta tha haha nĩ thirikari tondũ Wanjiku ndangĩthondekera title. Ndikanwanyita. Haya, Wanjiku ndangĩũka ĩkĩre valuation ya mũgũnda ũcio ambie kwĩrĩhĩra magoti ma mũgũnda ũcio. It is not possible. Value nĩ ya thirikari arĩa mokaga meka valuation nĩguo makone figure mbeca iria ũbatiĩ kũrĩha ũgĩka rĩngĩ transfer, mũndũ macio mothe mekagwo nĩ thirikari. Na tondũ Wanjiku ndangĩĩkĩra rĩ, mwamwĩkĩra nĩkĩ mũkĩmenya nĩ ripariani? Mwamwĩkĩra nĩkĩ mũkĩmenya nĩ kĩwanja kĩa mũingĩ tondũ mũkĩna map na inyuĩ mũkĩna documents yothe na nginya history ya mũgũnda ũcio kana nĩ nginya green card rĩ, mũndũ mothe ma mũndũ inyuĩ nĩ mwĩna mwĩta thirikari mwakĩmomora nĩkĩ? So ngwĩciria nĩ gũbatara actually andũ arĩa twĩna mbunge akorwo he watho megũbatara mathondeke mũno nĩ wĩgiĩ ũhoro ũyũ wa ũmomori wa manyũmba na ũhoro wa gwĩka atĩ anga nĩ igwanja cia mũingĩ mararikava. Niĩ nĩ ngwenda handũ haha marore mũno na nĩguo thirikari ĩhũrwo mũcarica tondũ in this case thirikari nĩyo ĩkuĩte mbũri ta tha nĩyo ĩreka mahĩtia marĩa maingĩ mũno ma gũcollaborate rĩ, nĩ gũthondekwo watho for as long as nĩ wathire through the due diligence na ũkĩakoya mũgũnda ũcio kũgerera maobici ma thirikari. Kana nĩ thirikari ya Kenyatta yarĩ kuo, kana nĩ thirikari ya Moi, kana nĩ ya Kibaki, kana nĩ ya Uhuru, kana nĩ ya William Ruto, kana nĩ thirikari ya Kijana Msafi ĩrĩa ĩgoka 2042. For as long as Wanjiku ena maratathi, mũndũ ũcio ndabatiĩ kũmomorerwo nyũmba yake, ndabatiĩ kũingatwo thĩinĩ wa mũgũnda ũcio. Nĩ tũgũbatara watho ũcio na by the way nĩ tũkwambia process ya gwĩka atĩ ũrĩa tũngĩaria na mbunge tũkĩhota kwaria nao. We need to have a such a law nĩguo tũhote gũkava mũthĩni tondũ athĩni a thaa ici nĩwonie mũtumia ũmwe aregeire nyũmba yake igũrũ, araigire okorwo nĩ mũkũmĩita thĩ kĩnjũragei. Mũndũ ũcio rĩngĩ ndarĩ na other source of income, aigithĩtie mirioni ciake 50 hau, kĩroko kĩmwe ũguo mũndũ ũcio okĩre nginya mũhoi wa gũkoma surely Nĩ wĩna ruo mũno. Ũndũ ũrĩa ingĩenda tũrĩkie naguo no gũkĩmaririkania na ũkona hena andũ kwanja wa bũrũri kwanja ta mũndũ ta James Anthony concern yake mũno rĩu nĩ mũkorwo mũkĩarĩria mbeũ njĩthĩ ĩtige gwĩtĩkagĩra kuoya mbeca cia siasa nĩgetha ĩkahakwĩra thura mũndũ ũrĩa tondũ okorwo ta mũndũ ta William Ruto nĩ njũĩ nĩ agoka na mbeca nyingĩ mũno gũkũ nĩgetha agũre andũ. Nĩ njũĩ arendiki mũno makaingĩra gathandũkũ-inĩ kau. Nĩ tuonire hĩndĩ ya Uhuru na Uhuru nĩ ahotire kũgũra mũno kura nyingĩ mũno na andũ magĩkorwo magĩthura Raila. Tondũ ũcio nĩ ũndũ wa gũkĩrĩ na hau ũcio nĩyo concern andũ makĩrĩ nao na mũrerirwo mwarĩrie mbeũ njĩthĩ. Tũngĩmera atĩrĩrĩ, you know I want to be very honest in this case he mũndũ wĩ harĩa hihi rĩngĩ ndahana ta niĩ niĩ ndĩ kawĩra ndutaga ngahota kũrĩhĩra mwana bithi na gwakwa gũkarĩo. So niĩ ndũngĩne 500 kana 10,000 kana 20,000 rĩu we nĩ wangũra njike ũrĩa ũrenda nyendie bũrũri. Nĩ ndĩ kaũndũ njika ngona gĩa kũrĩa. No he mũndũ ũngĩ atarĩ wĩra ona gũkĩa ndoye gũtinda kwa ndoye kũrĩa kĩ. Mũndũ ta ũcio akorwo nĩ mũmbunge harĩa aneo 500 ingĩmwĩra atĩrĩrĩ oya 500 macio 5 ũrĩe no ballot-inĩ mũtigathira mũmbunge